Even Father, we pray that you may be with us through this session. Father, may you be with us. Even bless these people who are here. Bless the work of their hands, Father. May you add for them more money and more, Father. Even those people in the hospital, Father, may you be with them, Father. May you heal them, Father. Even us to giving us a new day, Father, that it is by your hand, Father. It
it is not us who has wake up ourselves, Father, but it is by your hand, Father. Even, Father, may you forgive us our sins where we have done wrong, Father. We know we are sinners against you, Father. May you forgive us our sins and make us your children once again, our Lord, Father. Even may you bless this church, Father. May you bless the Sunday school, Father, the brigadiers, Father, the Christian education, Father, a P.C.E.A, Father, the Women's Guild, Father, and any activity, Father. Even what you are going to take this place, Father, may you be with us, Lord, and may you provide for us our needs, Father. And it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Ithawaitore iguru ritsoria kuri muro othamaki waku oke oria wendete we wekagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wekagwo kũu igũrũ kĩoguo gĩtũteithia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra na matũheagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tuhurire Ngai ruhi ni undu wa ihinda riu riahituka. Umuthi muratongorio ni gikundi kia Boys and Girls Brigade na ni gikundi kia mwanya kiria gikoragwo kinyitiriire andu othe tondu kina ciana cia Sunday school theinie kwina teens theinie ona mundu aneneha ndaimaga kio nginya gakinya 99 koguo ni gikundi kia mwanya garurukira ucio ngi umwire welcome to Brigade Sunday. Yes. No, na wona ndarashaja muka umurie kai kwina kitondu muthi ni muthenya wa gikeno ni tuguthie na mbere na ihinda ria kuinirwo na tugutongorio ni officers a brigade ni omekwambiriria macokwo ni shairi meharagiririe no tukwambiriria na officers. Nidakenire riria majerire officers. Nidakenire riria majerire nituthie nyumba-ini baba nidagocire riria majerire nidagocire riria majerire nituthie nyumba-ini Mwokozi Yesu ni Ebeneza, inamaanisha hapa tumefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Mwokozi Yesu ni Ebeneza, inamaanisha hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singerifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Milima mingi mimi nimepanda, miteremko nitateremka, na shida nyingi nimevumilia, ndipo nasema ameniwezesha. Milima mingi
shida nyingi nimevumilia, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singerifika hapa nimefika. Si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Ndugu na dada nawahimiza, shida zikija msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye atazidi kuwawezesha. Ndugu na dada nawahimiza, shida zikija msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye atazidi kuwawezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singerifika hapa nimefika. Si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi, singerifika hapa nimefika. Si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. May God bless you. Karohe tokegwa tokeigirwo shairi. Wanashairi, ni wakati wenyu. Wanashairi, wanashairi bado wengine wako nje. Beth, shairi shairi shairi. Wanashairi, In front of you is Boys and Girls Brigade, ready to present to you a shairi. So sit back, relax, and don't forget to put a banana spine. Thank you. Twainuka tukisema mambo mingi sana leo yameenda, tunashindwa mwelekeo, vizazi vya usoni vitaelekea wapi? Twapigana, twainuka tukizia misingi ya kikabila, na tajiri wabishana wakisema haki zetu, haki zetu. Woi, woi, mkubwa kwa mdogo zote tofauti yako baba nawe mama haifai na maisha yangu kuzika. Mwapigana machoni mwangu, vita vyenu mie sasa zitafanya.
Baba yetu, mama yetu akilewa, watoto watakosa elimu ya kutosha. Baba yetu, mama yetu akilewa, watoto tutakosa chakula cha kutosha. Woi, woi, mkubwa kwa mdogo, zote tutende wema. Injili imekuwa biashara, toa hiki, toa kile, ili ubarikiwe. Mitandaoni, televisheni na redioni zimejaa habari kuhusu Shakahola. Wazee, vijana na watoto wamepoteza maisha yao kwa injili potovu. Woi, woi, mkubwa kwa mdogo, sote tutende wema. Huyu ni wetu, huyu si wetu, haifai. Wakenya tupendane, tujenge nchi yetu. Itatufaidi nini kupigana na kuharibu mali nyingi tukienda maandamano? Dada yangu, kaka yangu, nivumilie, umoja ndio nguvu, sisi sote tutashinda. Thank you. Woi, woi, mkubwa kwa mdogo, sote tutende wema. Woi, woi, mkubwa kwa mdogo, sote tutende wema. Thank you. Orerwo karuhe hatirari undu wa itherũ gwĩbundithia me mũciĩ tondũ mararĩ cukuru na makahota gũka kũmiuga mbere. Memory verse, memory verse. Praise and worship wajitayarishe, ndio wanafuata memory verse. Mungu Baba, twaomba uilinde nchi yetu, niishi kwa umoja, chuki situmalize, tuijenge nchi yetu. Ni wewe Mungu pekee, twaomba uilinde nchi yetu, niishi kwa umoja, chuki situmalize, tuilinde nchi yetu. Ni wewe Mungu pekee, twaomba uilinde nchi yetu, tuishi kwa umoja, chuki situmalize, tuijenge ndani. Ni wewe Mungu pekee, twaomba uilinde nchi yetu, tuishi kwa umoja, chuki situmalize, tuende tupendane.
Girls Brigade from P.C.E.A. Society Church, ready to present a memory verse from 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. So sit back, relax and enjoy, and don't forget to put a banana smile. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Remember that there will be difficult times in the last days. People will be selfish, greedy, boastful, and inconsistent. They will be insulting, disobedient, unkind, merciless, violent, and fearless, and will hate the good. They will be treacherous, reckless, swollen with pride. They will have pleasure rather than God. They will go to the outward form of our religion, but reject its real power. Keep away from such people. Thank you. So Lord, bye-bye. So long, bye-bye. Tumahorera karohe. Yes. Nĩ ihinda rĩa kũigua praise and worship ĩrĩa tũkoragwo nayo kũrĩa gwitũ gwa teens na magũbuatwo nĩ dancers. Praise and worship moke matũinĩre megũbuatwo nĩ gĩkundi kĩa dancers. Praise God. Praise God again. This is Teens Praise and Worship, and we have a song, and I hope you'll enjoy. Iwe milima ama mabondeni, utukuke, utukuke. Iwe milima ama mabondeni, utukuke, utukuke. Utukuke, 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 utukuke. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Ujulikane na ujulikane, ewe Yesu, ujulikane, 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 ewe Yesu, ujulikane, ujulikane, ewe Yesu, ujulikane, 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 ewe Yesu, ujulikane. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Be blessed. Mahorerwo karohe. Dancers. Kamũira dancers meharĩrĩirie kwaya. Kamũira dancers meharĩrĩirie kwaya.
karuhe tukuigwa tukihingirwo gipindi kiu ni dancers
Twakinya mwisho wa taranta iria Ngai atuhete hindi itu chairman ndi twahota kuina uguo tutingiahotire koguo ni tumahurire karuhi kega tukuigua ni ciana ni hinda ria kuhoera ciana Elder Ruth. Praise God. Ciana cioke. Kama itacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo gia ciana. Tunaomba Baba mwega na muthingu owe uyuirwo ni tha turoka mbere yaku Ngai tugigutia na tukwambaria Mwathani tukiuga ni thengio ni undu wa hau utukinyitie. Baba mwega ni turoiga ni thengio ni undu wa kiheo giki tuhete gia ciana Mwathani ona tugakena tuona talanta iria Mwathani uhete o mwana Ngai. Ni twagutia tugacokeria ngatho Mwathani kuona Baba mwega ona aciari ao ni umonetie kurehe ciana ciao nyumba-ini yaku Ngai niguo matuike a gutarwo ona guthomithio na kumenya Jehova wi Ngai. Thank you Baba mwega ona ni uguo mokire ona ni kiumia kiu marakoretwo hamwe na uramamenyerera Mwathani Jehova makiruta ni undu wa muthenya wa umuthi. Twacokia ngatho na ni ciana ici nyinyi Mwathani ikuwetwo ni aciari ao Baba mwega aya merutira kumarehe niguo matuike Ngai Baba aguka kuhoerwo niguo Mwathani utwarane nao Mwathani. Thank you Jehova ni twene ingi mangienda kuya na angi matire no metereire Mwathani ona ni turamahoera Mwathani ungimonekanira niguo no magakenaga toria aciari aya marakena. Thank you Jehova ni undu wa ciana icio na tamu utwaranite nao Mwathani tukimenya next week Mwathani ni maratuika kuhinga twagutia na twagucokeria ngatho ni uguo koretwo wi hamwe nao. Twacokia ngatho tukimenya na mwene mekite igerio Jehova na angi metereire guka niguo moke manyitanire na aya Ngai. Ni twiga ni thengio Mwathani tukimenya ti hinya witu no ni hinya waku Ngai. Twagikoya Mwathani mabataro mao Mwathani ungituika wa kumahingiria rathima aciari ao mahote kumaheaga gia kuria na gia kunyua mawira maria marutaga Mwathani twamarehe moko-ini maku Ngai utuike wa kumongerera hinya Jehova na kumahe ugima wa mwili mahinda maria maratungata ciana ici Mwathani ni twatuika wa kumeka wega Mwathani tukiririkana na kwe ingi Ngai iria Mwathani ci streets ni Ngai iria citari na mwihoko no uri onao Ngai ni twamahoero tuika wa kumeka wega Mwathani tukimenya na kuri o ingi Jehova katikati waya matari haha Ngai aria matuikite akurwara na magakoma mathibitari tukimenya na ingi iturite kuona itirarikana micii yao ni ku Ngai niwe twatuma Mwathani utuike na wa kumonekanira Baba mwega ukirathima ayo nacio utuike wa kumahonia tukimenya aciari ni makenaga riria mena ciana ciao igwatha Mwathani mirimu iria yothe ithi mathibitari-ini ona iria citanoka ni undu wa kurwara ni twacirehe mbere yaku Ngai marathime no meke wega Mwathani twerekia moko-ini maku Ngai tukimenya ni mabataro maitu makuhingiria ciana ici Ngai twamahumbira na thakame ya Jesu Kristo yaitirwo mutharabai-ini magithie na magicoka Ngai ona magika maundu mothe Baba mwega ukoragwo wi hamwe nao ni twagutia ni twakwambararia Mwathani undu wa wega waku na wihokeku waku Ngai twakimarekeria moko-ini maku Ngai magithaka na magika maundu mothe koragwo wi hamwe nao na ni thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Tukiigua tukianirirwo maundu ni Elder Jane. Mwathani agoshwo kanitha. Bwana asifiwe. Ugukira ucio wikaire mwena waku wori ona wa motho mugeithie tondu muthe ni muthenya wa mbere mweri uyu
tugioka nyumba-ini ya Ngai ti kawaida hoete guoko kwa Ngai ndio acio maraga kugeithania ni kwaga kuona bata wa kuona no ucio ngi ni wega kugeithia ucio wi mbere na wi thutha na Ngai aro turathima ithuothe. On behalf of mutungatiri wito Albert Gikonyo na chairman wa kanitha uyu Joseph Gojiri hamwe na local church committee ni tukwenda kumunyita ugani ithuothe tukite nyumba-ini ya Ngai na nigetha tumucokerie ngatho na tumurehere mabataro maitu. Hamwe na uguo ni tukwenda kumenya kana turi andu matucereire muthenya wa umuthi kanitha witu wa Sociani twetaga the All Saints of Love. Nduka kwe mundu mugeni muthenya wa umuthi urugame na magoro maku. Thank you na nigetha tuko welcome in a very special way. Ndugaikare thi we mugeni rugama na itukwenda ginya ku welcome aria mara to watch online na nitukuria hamwe nacio marugamite ku welcome muhunjia wa umuthi Pastor Mwangi kwa ya itu rugama itu inde na tugoshe Ngai ni tondu aria matucereire. Thank you very much choir. Thank you again yaito. Hora ikaro hekega. Thank you so much. Nitoko moria oko no muguikara guko. Muke mwena wana ha thutha nigetha muone elders muingirio mabuku-ini maito. Na ngikora ni mugucoka cikaro cianyu tukwenda kumutoma na ngeithi cia wendo kuria muthomaga. Ngai amurathime. Coming Sunday ni mweri 13 muthenya uria twetereire muno wa fundraising na nigetha tuhote kurikia na gwaka cukuru wito na muthenya ucio tugakorwo na service imwe na kajia thaa 3. Kindly note thaa 3 kwogo ndugoke thaa 2 thaa 3 no ngiuka thaa 2 no wega no wambagiriria kuhoya tugashirika guku turi ithuothe hamwe na the youth, so kindly attend. Ni tukongerera ite kwogo ndugeciria ati ni ukahingiririo nja na ni tugukuhoya muno muthenya ucio tuthii na mbere na kuhoera. Niturauga kaingi macuku maria twathomeire twithie twakire ona ti aciari aito amwe makire ciakirwo ni andu angi kwogo rona ithu nitugie na kanya ga gwakira generations iria iroka thutha uyu cukuru muthaka na cukuru mwega. Urona ithu turiteagira tukiuga ni turi na cukuru mwega na Ngai aturathime tugithie na mbere na gwika maundu mega. O muthenya ucio mweri 13 coming Sunday ni kuri na Presbytery Fellowship ne gakoro Kariobangi P.C.E.A Church na fellowship ino era atendwo ni all group leaders and all deacons and all elders. Kindly ni wega ko note no ngeigua kiheha yo na nduri mugiria guki attend ni tondu ni mahoya na guthathaia Ngai. From church school desk ne kore na muthenya uria uraharirio wa gutwara ciana citu Mombasa na ciari ni moretio gucemania kirathi kiria gia kere cukuru mwero na nigetha maranĩrie hamwe na arutani na ciari still makorio aria matarikitie go clear payments. Kindly urekie na nigetha mwana ndagatue kuhingĩrĩrio thutha. At the same time ni kuri aciari aria marauga ni mareketie kuriha. Kindly ona wobici ya church school na nigetha heo rithiti yaku na nigetha wiganire na Ngai amurathime mugithie na mbere na gwika uguo. Ni turetio ta kanitha ni church school ati muthenya wa Friday oro yothe tukorwo tukihoya hamwe nao na aria makuhota mehinge
kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ, na rĩa makũhota gũka kanitha-inĩ kũhingũra nĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ every Friday nginya mũthenya ũrĩa ciana igũthiĩ na ciana icoke, nĩ wega kũhota gũka kũhingũra hamwe nao, no tũgũkũhoya thiĩ na mbere na kũhoya, no kahingũrĩra harĩa ũgũkorwo rĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere akĩiguaga mahoya maitũ. Kũrĩ na pastoral day, neno nĩ ya kũbatithia nginya ciana iria nini 1 year to 4 years, na nĩ ciana iria aciari ao marĩ full members. Koguo angĩkorwo wĩna mwana wa mĩaka ĩyo, nĩ tũgũkũhoya wonane na elder waku wa district, ũheane rĩtwa rĩa mwana, ũheane rĩtwa rĩaku mũciari, na nĩgetha atuĩke wa kwandĩkithio, na nĩgetha mweri 26 mweri-inĩ ũyũ atuĩke wa kũbatithio. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa brigade, na nĩtuona maũndũ marĩa mothe ciana ici ireka, na it is actually very sad tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa na maũndũ maitũ ma mĩciĩ ma gwĩka, tũmabangaga, Ngai atũhotithĩtie na tũkahota gwĩka. Ciana ici nĩ ihoete, I think for the last 3 years, chairman, ũhoro wa kũgĩa na drum set, na ndiũ nĩkĩ tuonaga hinya mũnene wa gũteithĩrĩria ciana ici, nĩ tondũ ũtungata ũyũ nĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ wa kũgocithia Ngai, ona nĩ wa gũgũkenia nginya we. Na koguo ningĩhoya na gĩtĩo mũno on behalf of the Girls and Boys Brigade, tũmahe mbeca njiganu cia kũhota kũgũra that instrument, tondũ korwo mũthĩ mamĩbatara no mathire kũhoya mũciĩ wa Kayole. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga rĩrĩa twarĩ anini, ndaigua kũrĩa aciari mathiaga kũhoya iraĩ cia cabaci mĩciĩ kwene hĩndĩ ya December nĩgetha maruge, ithe tiguo? Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ yathirire, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtarĩ na pani yake ya kũruga cabaci. Rĩu nĩ ithuĩ no tuge ta sociani hĩndĩ nĩ yathira ya gũtũra tũhoyaga indo parish iria ingĩ. Koguo twĩgĩre na citũ, o ũguo tũrakenera mawĩko ma Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai ĩno itũ, atũhe indo iria ciana ici cibatairie, na nĩgetha mathiĩ na mbere na kũgocithia Mwathani. On a very sad note, one of us, Carol Chiano, nĩ arucĩte mũciari nĩ wa Savannah district, na nĩ tũrahoya district ĩyo mũnyitĩrĩre, na ithuothe ta kanitha tũthiĩ tũkĩmũhoyagĩra agĩe na hinya, na mathiko magakorwo marĩ Wednesday kũrĩa mũkũrũ-inĩ, na Ngai omererie family ĩyo. Kũrĩ na posts igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya music teacher na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya keyboard player. Nĩ tũretio mũndũ interested apply for the jobs, na marũa macio makinyĩre chairman wa kanitha by date 18, latest 18th, na kindly angĩkorwo ndũrenda kũmenya ũhoro wamo, no ũrie leader wothe wa LCC, nĩ tondũ marĩ mũtandao-inĩ, no ngeremwo nĩ kũmũkinyĩra, no wone our caretaker Mr. Megwe, na nĩ agũkũmenyithia na nĩ agũkwĩra kĩrĩa gĩothe kĩrendekana, na Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima. On date 9th, coming Wednesday, nĩ tũrĩ na CAC TV morning devotion, na nĩ tũrerwo andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũ-attend nĩ ithuothe as members of the church, deacons and all the leaders. In short, ithuothe nĩ twĩtĩtwo mahoya mũthenya ũcio mweri 9 Wednesday thinacara na nuthu, na nĩ ũgakorwo ĩrĩ live CAC TV. So kindly let us avail ourselves. Tangazo la kufunga ndoa. Tunawatangazia kwamba Bwana Michael Irongo wa Bogo, mshirika wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Fedha, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Clarice Moiga Katema, mshirika wa kanisa la Tasia la parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Fedha Estate. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 19th August 23 at 10 a.m. katika kanisa la P.C.E.A. Sosiani Church. Ni yeye mchungaji pamoja nasi Reverend Albert Gekonyo. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ,
na kũngĩgĩa ũndũ ũngĩ wa kũmenyithio nĩ tũkũmũmenyithia. Ngai aromũrathima na mweke wega na mweke maũndũ ma ũtugi. Njĩtagwo Jane Mwangi na ndĩ mũhonoku. Thank you Elder nĩ gũtũtwara wega. Nĩ ihinda rĩa mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Kimani. Yes, kanitha mwathani aheo goci. Praise the Lord. Mutikeje keo. Hallelujah. Yes, nĩ hinda ya kũhena indo citũ iria mwathani atuhete na tũgũthita ũũ. Wa mbere, arĩa othe mena icunjĩ cia 10 ũkorwo nĩ ũrutĩte through the pay bill kana wĩna cio hau cash, nĩ ithuĩ tũgũkuoya kamweke ka mbere tũke haha mbere. From there we'll go to the Thanksgiving. Mũndũ wothe wĩna ngatho nĩ tũgũka haha coke tũke mũhothi wa kawaida. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ development na tũrigĩrĩrie na Boys and Girls Brigade. Arĩa mena tithe, karibuni. The tithers, kama umetoa na pay bill bado kuja, na kama umetumia pay bill usiandike chochote kwa bahasha, because hiyo bahasha itakuwa waste. Wewe kuja tu just as you are. Usiandike ati M-Pesa sent, hapana, hiyo ishafika. Elder Dorcas, please come. Tũrũgame kanitha tuoe na igũrũ bahasha citũ. Tũgũgũcokeria ngatho mwathani, ona tũgagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria warehe kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mwathani Ngai makinyanĩrie uge waku ũrĩa watwathire. Watwĩrire atĩ Jehova tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwega, na ũgatwĩra atĩ mahinda mothe marĩa tũrĩrehaga nawe nĩ ũrĩtũkũmagĩra memenyi. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ Ngai nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkũmĩra ndungata ciaku memenyi. Ũgatwĩra wega atĩ mũthamaki wa thayũ nĩ ũrĩtũcokagĩria ciũrĩrĩire ona cikindĩrĩtwo mwathani igathũngũthio Jehova mũthamaki ona igaitĩkĩrĩra. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ ũngĩmacokeria mũthamaki ũiyũrĩrĩirie mwathani. Ĩtĩkĩra kũrathima mawĩra ma moko mao, ĩtĩkĩra mwathani Ngai kũmairigĩra, na nĩgetha Jehova indo iria irĩaga indo citũ itigamakinyĩre mũthamaki mwega. Mairigĩre mũthamaki mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga indo ndĩkanagĩe kwao Jehova. Ĩtĩkĩra kũmaramĩria mĩhaka arĩa me biacara-inĩ mwathani. Twahoya Jehova Ngai waramie biacara ciao. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma maofici ma kwandĩkwo, twahoya promotion mũthamaki mwega. Twahoya irathimo ciaku Ngai ũmongerere, na nĩgetha nao mũthamaki mongerere gĩcunjĩ gĩa kũrehaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũmarathime Jehova, na nĩgetha matikanatĩre gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra mwathani Ngai kuonekana kũhĩtũkĩra kũruta kwao. Na rĩu nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Kuna wale ambao wako na shukrani, kuna vile Mungu amekufanyia. Labda mtoto wako amerudi nyumbani salama, umefanyiwa chochote kile na Mungu. Raise your hand, join hapa, that we may thank the Lord together. Yeyote aliye na shukrani kwa Mungu,
we niwe uyu uria Ngai agwikire na ndungiugirwo ni mundu ungi tiga weyugeire. Just come forward. Tumshukuru Mungu pamoja. Elder Sam, come. Kanisa tusimame. Let us pray. Almighty Father, we come before you once again this afternoon. We want to thank you because you never get tired of listening to our prayers. Father, you tell us it is us who never call upon you enough. Thank you for these dear ones, Father, who have come to give thanks unto you because of what you've done into their lives, dear Lord. You and them, Lord, you know what you've done in their lives, dear Father. That's why before thy altar this afternoon, to come and give thanks unto you, Jehovah God. The book tells us that, Lord, you delight in our thanksgiving and in our praises, dear Lord. Father, we know thanksgiving opens doors even for more blessings, dear Father. May you bless these dear ones because of hearkening unto your word, dear Father. May you continue opening their doors. May you continue uplifting them, Jehovah God, even to higher glory, Jehovah God. We want to thank you and we want to honor you because we are praying this, believing and trusting in Jesus' name. Thank you, Elder Sam. God bless you so much. Ngai aromwika wega ni tondu wa kumucokeria ngatho, ni tondu ni akenaga muno hindi ria tukumucokeria ngatho. Na riu ihinda ria kurehe mihothi itu tuguthio tukurehe mihothi itu. Then we have the Harisi district, ni marina sacrifice ni mekurehe. The brigade nitugwitwo nitukurehe plus the teens nitugwitwo nitukurehe baadaye. Uguo niguo tuguthie. So tukwambire na mihothi. Deacons, Kwa
Thank you very much. Nĩ ihinda rĩa harisi marĩ na sacrifice ya ciana ciao. Okay. Harisi district, they want to give sacrifice on behalf of their children. Harisi district. Harisi na gĩthũngũ nĩ kuga original. These are the originals. Nĩngwenda gwĩta chairman nĩgetha hoe na district ĩno ya Harisi makiruta sacrifice for. Yeah, it is good to sacrifice. Abai mati watulia malu. Negumwera mutulie, negumwera nemokonoga mono, negumwera. Komoti konoga tulia hii. It is good to give sacrifice. Na magogona makoro me maige. Na amagogona nĩ kũrĩ ũrĩa marongoragĩrio. Magogona marĩa marutwo nĩ andũ a Harisi marongoreirie ũhoro wa ciana ciao. Nĩ kũrĩ magogona marutagwo ma kũhũra ng'aragu rĩrĩa kwĩna ndĩmũrie mũtigaturie maru okomoti kono gaikara yo ũguo. Kũrĩ magogona marutagwo ma kũhũra ng'aragu ũngĩkorwo mũtikĩenda ng'aragu ĩkorwo kwanyu. Mũkũruta magogona makuga maya nĩ makũhũra ng'aragu. Na magogona makũhũra ng'aragu nĩwega karani nĩ kũhe kanya ga kwaria harĩ kwarĩria ũhoro irio. Magogona makũhũra ng'aragu nĩ rĩrĩa andũ mahũtĩte mũkerutĩra mũkaruta irio andũ acio ahotu makaheo. Magogona macio nĩ magogona mwahanda kwanyu gũtikahũtwo ona mwatũra na mũtikaigua andũ mena ng'aragu kwanyu marateithio tondũ nĩ mũtie magogona makũhũra ng'aragu. Nĩ wega nĩ tondũ wa Savannah district arĩa marehire mũtu haha Sunday na tũkĩmahoera. Ndarũgama ngiuga o ũguo tarĩ itherũ ngiuga Greenfield nĩ makũrehe mbĩrũ 10 rĩu hau tũrĩ na ti kwĩgana ndĩragana district ya Greenfield tũrorete mbĩrũ 30 na ngiuga gwĩkinya Sunday ndĩrahoya tũkahe andũ mĩtu mĩingĩ tũmaheaga mĩtu ĩrĩ rĩrĩa maroka. Hĩndĩ ĩno tũrenda gũkaheana mũtu andũ erĩ buva. Na ũndũ ũcio nĩ ũrakinyanĩra tondũ o twatangatha ningĩ kĩroko andũ metagwo BSR kũhĩtũkĩra mũtongoria wa patron Elder Jane nake nĩ augire nĩ maruta mbĩrũ 10. Koguo mũtu wothe rĩu wa district ya Savannah na district ya Greenfield nĩ tũrĩ hakuhĩ mĩtu 40 almost 40 bills na twaheo mĩtu ĩngĩ 10 yoke mĩtu rĩu there at 50 bills nĩ ndagwetia haha kĩgongona-inĩ Sunday o ũguo tu atĩ nĩ tũkahoya Ngai atũhe mbĩrũ 50 nĩ tũhetwo 50. Wewe hau nawe individually okorwo nĩ ũkwenda kũruta mũtu between now and Friday tukaheana mũtu ũyũ Saturday through ũrĩa tũkwĩrwo nĩ kuma Elders a district andũ arĩa mabatiĩ andũ arĩa very needy tuheo marĩtwa mao tukaheana mũtu ũcio Saturday. Okorwo nĩ ũkwenda kũnyita itemi harĩ activity ĩno rehe mũtu between now and Friday na Ngai na gũkũrathima. Ona ngĩima andũ mboga hĩndĩ ĩno ũringe mũndũ mĩtu 7 rĩu cukuru ĩrahingwo mĩtu 7 mũringe ũguo agacarie mboga nĩ ciĩna raithi mũno 3-10 mboga ndakwaga. Andũ a Ngai tũkũhũra ng'aragu ya mĩciĩ itũ kwĩtũkĩra kũheana. Rekei tũrũgame tũririkane ndungata ici. Tũrũgame ndungata ici. Tusimame tuwakumbuke hawa. Kama hutasimama ni kumaanisha wewe hutashikana na sisi na sio kulemewa. Ni wega gũtĩana. Heko ndũrema tũnĩkũrũgama. Ona ciana ciaku nĩ kũririkana icikĩririkano. Mũthamaki tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩema. Tũrĩ Ngai mahinda mothe. Na gũtirĩ hĩndĩ ũtagetwo Ngai tondũ nĩ wogayaga. Na Mwathani ũgacoka gũtahe mahinda. O ũndũ na ihinda rĩaguo. Ihinda rĩa kũhoya, ihinda rĩa gũcokerio ngatho, ihinda rĩa gũcokerio nĩwe. Ihinda rĩa kũhanda, na gũkorwo ihinda rĩa kũgetha. Ihinda rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũrĩra, rĩngĩ rĩa gũkena.
na mwathani nĩ ũhete district ya Harisi mahinda maya ma gũka kũhanda nĩ tondũ wa ciana ciao ithe wa kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩkĩ marehete nĩ sacrifice ota iria ingĩ cianarehwo cikaheo marĩtwa. Rĩu sacrifice yao ĩhetwo rĩtwa atĩ ũtuĩke mũthingi wa ciana ciao. Na mwathani rĩu indo ici nani nĩ ndaciamũkĩra ndacithũngũthia kũrĩ we igĩ na mũtararĩko mwega kũrĩ we na igũkinyire atĩ mwathani aciari aya matuĩka akũgena meciria maya na mwathani wa mahotithia kũruta kĩgongona gĩkĩ mwathani gĩtũre kĩmaragĩrĩria ciana ici cigĩthiĩ thukuru, ciana ici cigĩcoka, ciana ici cikĩrerwo rĩu cirĩ nini rĩrĩa cikagimara ona iroto cianaroterwo kana cingĩroterwo ona njata iria mwathani wahire ciana ici kuma rĩrĩa ciarĩ nda ya nyina ao mwathani njata ici cigakinyanĩra tikage na ũndũ wa gũcihumbĩra tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũiguatha nĩ wendete andũ menyihagia nayo kamatũgĩria. Mwathani tũgĩria aya menyihĩtie tũgĩrie ciana ciao, tũgĩrie ũrĩa wa matũgĩria ciana ciao onao ene mwathani maririkane magĩcirĩra mahogi ma mwĩrĩ magĩcirĩra maheindo mwathani cia kũheaga ciana ici rĩrĩa magũcirĩra hamwe na ũguo mwathani. Kĩgongona gĩkĩ ũkĩamũkĩra kĩa Harisi amũkĩra magongona mothe mangĩreho mbere yaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, magongona mangĩathĩrĩrio ciana kwĩtũkĩra mbegũ ĩno ya handũ ya Harisi mwathani, magongona mothe mangĩathĩrĩrio ciana cirĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno cirĩ nja yacio na aciari mwathani mangĩenda kwĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ mwathani ũrĩ igũrũ we nowe ũngĩigua na we nĩwe ũngĩhingia tondũ nĩ wĩteithagia kũrĩa arĩa magũtĩĩte. Nĩ twagĩgũtĩĩa ma nĩ twakomborario mĩhokeku tũrĩ mĩhokeku kũrĩ aciari aya na kũrĩ district ĩno mwathani tondũ ũrĩ hinya mũingĩ ma hinya wa kũreke wonekanage metagwo arathime aku. Nĩ twacoka twagweta andũ arĩa maheanĩte irio nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo Jehova gĩtogwo twagweta atĩ magongona kũrĩ marongoragĩrĩrio nĩgetha maingate maũndũ marĩa mangĩgakorwo makiuma andũ thutha. Na rĩu arĩa marutĩte Jehova Ngai kĩgongona gĩkĩ kĩa mũtu, kĩgongona gĩkĩ kĩa arĩa mahũtĩte mwathani ũkĩririkana andũ arĩa mekaga maũndũ mega Jehova Ngai twamahotha moko-inĩ maku tondũ ũrĩ Ngai mũiguatha. Yo itu rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa Jesũ Kristo mũnoke itu baba kũhoya na twagwĩtĩkia. Bwana awabariki sana. Thank you, Chairman. Ngai amũrathime members a Harisi District na ciana cianyu. Ngai arocimenyerera na arocirathima hamwe na citũ. Tuge amen. Development ndĩreciria wĩna bahasha ithatũ ya kanitha ya development na Boys and Girls Brigade nĩguo ndĩreciria. Kwa nĩ ihinda rĩa development angĩkorwo wĩna bahasha ya development nĩgetha tũcoke twĩte group L marehe tondũ nĩ mareharĩirie atĩ nĩ makũrehe gĩcunjĩ kĩa development thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. You are there, you have the bahasha lete na mũkĩrehaga njuge ũũ twĩrwo haha mũthenya wa Wednesday nĩ thinacara na nuthu ti cia hwaĩ-inĩ nĩ cia rũcinĩ na thinacara na nuthu the CAC TV nĩ magakorwo gũkũ thinacara na nuthu cia rũcinĩ Wednesday 6:30 ti gũka nĩ kwambĩrĩria. Tũrĩ hamwe nĩ gwĩka atĩa kwambĩrĩria and then arĩa marathi wĩra moke matanyuĩte cai nĩ tondũ tũkaũnyuĩra gũkũ koguo ndũkanacererwo atĩ nĩ cai ũranyua tũkaũnyuĩra gũkũ 6:30 in the morning na nĩ tũrehoka atĩ ithuothe nĩ tũgoka. Number 2 Sunday Prayers Fellowship Kariubangi South twarĩkia harambee itũ thaa 8 transport yeho tuikũrũke Kariubangi. Are we together? Kwa hivyo after harambee saa 8 tunachukua magari zetu basi yetu tunaharuruka Kariubangi South. Koguo ndũrĩ na kĩgwatio gĩa kuga atĩ ndũgakorwo kuo. Development wĩna bahasha development lete sasa.
Deacon Negweda. Kyodo Kige. Mase, where are you? Thank you very much. God bless you so much. Giyaro mwikawega ni tondu wa kurugama na wira wa mwathani. Ona mutari na ciana na kana mwina ciana thiini wa kanitha uyu. Giyaro murathima na mwike wega. Twina group L, where are you? Ni muraugite ati ni muguka na nigetha murehe biashara development. Where are you? Elder wanyu, the team leader, akona apology, hasiki vizuri na arairaini hau, pagaraini hapo, ngojea kidogo. Group L, emutiari na kariko. Group L, mara kujira morali kanire muri atano tu. Nidreciria na ngamenya you are more than 70 members. 70 members. Group L. Eti ya Elder Gladys. Yeni. Ndohuti cio murigaine murie kana wewe wa ero na niwe uretwo. Toko muikaranitie nake. Okay. God bless you. Okay. May the Lord God bless you. Ngai amuririkane mu kiruta indo cia gwaka shukuru ito Ngai aromuhe nyingi. Thank you very much. Twakinya hau wakaero Thank you very much. Osho heshi rekiare heshi yake kana tiguo ni rekiare heshi yake toko kirio hau nawe ni ukuragia atiriri nduri wa ero we wa ABC to L to A to O utakihingireirio. Are we together? Yes. Nigwenda kuya kamweka gaka nigetha tuingire twite MC witu nigetha okay twiteria bia na nigwenda kumuhoya undu umwe rekei twitikire kunyitirira ciana citu cia brigade na unfortunately ciana nyingi cia cukuru marahinga this week na nitukoretwo twina ihinda riritu twana twi cukuru kwina tuition and all that no Ngai no mwagiriru niguhoya mutunyitirire na nigetha maundu mathi magiriire njuge atiriri for the last 2 years tukoretwo tukiuga ni tukwenda kugura Boys and Girls Brigade Band na tia brigade ni ya kanitha turi hamwe and so far ni mutuhete 200,000 iria tuigeirwo no 200,000 no tugurire turumbeta tuna toni 50-50 eti tuna magana maigana meri goria tiriri na riko mwatunyitirira ti wega muno tuhurithagie ici ciake. We need the physical one na nigetha twambatire gikiro kiu kingi mutunyitirire na Ngai ni akumurathima. MC karibu sana. Na wamegwe hari ari okonio nire bahasha yake no ekumirehe na no tukumikira haha. Na wadike yaku ni group H na no hega. Karibu sana MC. God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Eko tafadhali. Tugaga nyumba ya Ngai ni ya gikeno. Egeka ucio ngi. Mwegeke. Mwego. Thank you. At least mumadana ni mwatheka. Githe tiguo. Uyu ni muthenya witu na ni muthenya wa ciana. Uria Ngai witu abangite na abanga ni auga Mwathani Ngai anenehe mundu roigwa kumena ni weguo ko iguru mundu roigwa kunyenda ni weguo ko iguru mundu wendete mwana guoko iguru mundu tendete mwana guoko iguru haya
Wow. Twi haha ni undu wa ciana na ciana ni citu. Ciana itithukumaga, ni ithukumaga. Na ngwiciria ithuothe twi guku guti muthai na mwana wake. Akorwo we munini, akorwo we mukuhe, akorwo we muraihu tanie ena ki? Ena mwana. Ni tuhurira iciana ruhi. Werega tu kuhura Ngai no arakuona. Na ndowe kana waku no wetwo. Githe ndwe ni metagwo. Riu ndona Facebook rucine mwana wa etagwo atia muini ucio. Hena muini woinaga nyimbo cia mugithi. Mwana wake arakuire wina 8 years na wakue hau. Githe tiguo we urie kiuria. Cokeria Ngai nga. Cokeria Ngai ki? Ngai gatho. We wina mwana. Ira Ngai ni kihe? Ni kiheo. Gitagwo muthoni wa muthomi. Kristo ni mwathani thiini wakwa. Akahonokia na akanduria. Ngatia muno ni gwitiria ciana mbeca na ni njui ni ikuma. Githe itikuma. Mundu we ni ikuma owe guoko iguru. Thank you. Haya, elders, ni ikuma. Elder juwe mwathani agocwo. We munene wa ciana, ndiramenya cie kuma nyingi. Na hari undu wanirirwo ni Elder Jane na ni wagenia, auga kanitha eno ititie bad for the last 3 years. Etiguo iga. For the last 3 years tutikurugama haha ringi. Na imagine ndacuthia hari anja chairman. Gutire kanitha e ngari nyingi teno. Na ngwiciria gutire ngari ethi wa milioni 1. Nituraria ma. Ha ngari ethi wa milioni 1. Na ndramena ngari haha ni andu kindu 100. Ona ngiuga urehe 10,000 andu 100. Githe matiagura bandi. Githe matiagura bandi. Koguo Ngai witu ni mwihokeku niguo. Tuhe Ngai gitio muthenya wa umuthi. Na nigetha twambirire ri Elder Jane ni gwendete ni watangatha wega ri ukaugeithie na ngwambirira na elders. No nginya tugure band ino tukumigura kia hinya. Mukiendaga na mutekwe na mutekwenda elders. Na nikio ndarora kigongona ini tondu ndigitikitie iki nikio kirathimagira andu na kiumaga ha tukuma okora mutikuruta twira andu tuhoe muhunjia hunjie tuinuke. Nyaga tuheka rwimbo kare kaira mehaririirie mambiriro ni Elder Jane. Thank you. Githĩ to nginya matuhe kindu ta mahurire irio he magithagathaga. Uyu ni muthenya wa ciana na no nginya ciana cione kanyamo. Elders othe no nginya tugie na ki? No nginya tugie na ki? No nginya tugie na bad. Thank you ma'am. We're smart. God bless you. Thank you. Haya, tutigo cioya. No nyende officer omwoke haha nigetha njoere mbeca ici. Yes. Elders. Ona muhunjia witu ri githe wina maguta maingi. Join the group. Elder Jogona na thina nie ngi mundu othe. Elder Sharago my dad. Na aria matari ho marutirwo. Aria matari ho meki atia? Murona elders acio mahana atia? Githe tiaga. Sini wazuri. Kwa niaba ya elder wote wacha tuongererewe na Elder Wanyaiki. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Badi ni tukugura. Amen. Amen. Githe ti omoiga mutikimahurira ruhi. Na ni undu ni o leaders ya itu na twikaga uria murenda. Githe tiguo. Koguo no nginya tunyitane guoko ciana ici murona haha cigie na bad. Ndona ukimarora hari anja ona gutire kindu kirahuro. Kinya ndakuiguira tha chairman. Surely kanitha te no mwamionire ku. Irathi ta iria ndia imaji turaka irathi cia mbeca nyingi muno. Githe tiguo. We can offer ourselves ni undu wa ciana citu. Officers matire kuo. Officers ni tafadhali chukua kiondo nichukulie hii ya elder na Ngai witu amurathime na mwike wega na mutikanage na ni inyue folder wa nyamu ino koguo kuma umuthi tutigetia bia ringi cia kinanda. Githe tiguo. Thank you so much. God bless you Elder Jane. God bless you Elder Joe. God bless you. God bless you. God bless you mami. M-Pesa chairman, God bless you Elder Rose. Elder Lucy, God bless you. Elder Samson Timothy Elder. Elder ndeheragiri imwe ya kurega gukira. Yes. Leta nione kenye umetuma. Lazima nione leo. Chairman umeniambia umetuma nionyeshe message. Yes. Nigetha tuthie na mbere. Mundu wa Ngai githe ti kwiaria. Hurira ikaro he na inyue. Nigetha ciana ici kigie na ki? Igie na ki? Yes. Ndirenda kuona message chairman nigetha tuthie na ndagika igere ngukorwo ngirikia. Thank you. Niwe meraga mundu ndigugo ikiriana matikagia. Ona inyue oka kunjira M-Pesa unyonie message.
tia kujira na waikia mpesa Mr. Waigwa mwathani ngai anenehe Jesu agocwo nituthiete wega asanti sana leo nie nderwo njuke njitie mbeca ndita MC wa mothe na gwiciria patron wa gikundi giki ukaungeithie nigetha nyanjie gwitia mbeca kuja tafadhali na uharakisha juu ya masaa thank you nikunyonia thank you God bless you chairman ni atuhe ngiri igere na ndangeri fasi tondu nicaigira social church thank you so much abai mutiganyone na ngai ahe kiheo giki ya kuingira altar-ini ekenyone tumanga ndiraugire ndionaga kiria giothe giatumwo nigetha nyone ngeithia nini nigetha nyanjiririe wira bado ndianjitie ndero kasmathani agocwo amen na ngeithia thank you yes thank you nikuhingurira nindahingũrĩrwo na 300 no maya matinjiganĩte mwĩrĩ ũti wa 300 ũyũ mwĩrĩ chairman wa brigade yako ofisi ya brigade yoke hebu fungulia mimi kiwanja thank you unakuanga peke yako wengine wako wapi officers harakisheni tafadhali time is not on our side salimia mimi orunoge fungo ukaongeithie God bless you gwiciria brigade ni andu eri wow thank you teacher aya 200 ndimuhe 300 ruta hau God bless you wirutire hau mwathani agocwo niwe gukorwo wina andu mena mbia tondu gikundi giki kina mbeca githe tiguo na niĩ ta MC tondu no hindi nderwo ciakwa nguruta gugituka tondu no hindi kwambiriria githe tiguo yes no kuhinga all officers tafadhali mturugame haha na turaharakisha nĩ ũndũ wa mathaa all officers na mana mwina kahora mathaa nĩ mathiĩte mũno na tũtirenda kũmũiga all officers eke tuone kana nĩ wa ribasi thank you elder Samson nĩ atũhe 1,000 twendaga kuona thikũ ici nĩ tũhenagio wota kuona mũndũ nĩ atũma agacoka kameribasi githĩ tiguo wĩkagwo ndinauga nĩ gũkũ no nĩguo gwĩka kũu nja githĩ tiguo egio karĩa mwĩrĩgaine na ũrĩa mwĩrĩgĩte gwĩka na ũrĩa mũbangĩte ngũhopu nĩguo mũhana githĩ tiguo yes thank you all officers how many are you 25 officers wamefika wow thank you patron nitwambĩrĩrie nawe na warĩkia ũkũrũgama hamwe na ofisi yaku tũteithanie kuoya mbeca thank you so much elder patron witũ nĩ atũhe 9,000 na ndĩra tũmahũrĩre rũhĩ ũkahũra ũũ ũkahũrĩra maigũrũ nĩma tondũ tũtirĩ na mathaa 9,000 ongerera Gamasici God bless you thank you this is Jane 5,700 tũmũhũrĩre wega no korwo ndũkũhũra Mr. Waigwa nipatie 500 wewe thimũ-inĩ iko hapo thank you wewe thimũ-inĩ ngĩhũrithia rũhĩ thank you Jane mpesa nĩ aruta tũhe ciothe 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ koja mũndũ ũrĩa wĩna mbia ndakahũre mũndũ ũramenya ena mbia nyingĩ piũ ndũkahũre nĩgetha mbia ici ingĩhe thank you officer Gathua 5,000 thank you officer James Nyaga 2,000 thank you ngai akũrathime Maua 7,000 tũmũhũrĩre karũhĩ na kangĩ na Kabasici God bless you our new officer you are our new officer Phyllis Kefala 1,000 thiwĩre mũthuri waku kuongerere 200 ũndehere thank you yes my dear pesa mingi sana God bless you bonus amen thank you Francis Mwagi koragwo kanitha ĩno thank you nĩ atũhe 2,000 God bless you Loda nĩ atũhe 5,000 ngai akũrathime lady nĩ atũhe 700 ngai akũrathime thank you Immaculate nĩ atũhe 2,000 ũkaha Immaculate nĩ atũhe 5,000 mũthuri egũkũ mũthĩ ekuocege sawa 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ thank you Immaculate atũhe 2 ĩno ĩngĩ ndiũĩ nĩ yake ĩna mbia nyingĩ God bless you
Samson ndego elda ngai akurathime 5,000 na nä atå tå mä ire 1,000 ngai akurathime. Thank you so much. Grace Wangoi 2,200 nipatie kitu mureciria nä ndiganä nipatie kitu tafadhali, hakuna time. Rehe kitu, hebu nitishie hapa, kuja kama pewa pesa kwa wale wawili, Mrs. Elda na huyo mwingine amekuongezea. Wow, God bless you my dear. 3,500 Edith, God bless you. Ameongeza. Leta message. Eda uniletee message yake. Yes, ametutumia 1,000. Leta message ni confirm. Turathieta wega. Nituhure irohe. Tafadhali nituhure irohe. Nituhure iwega. Nituhure irega rĩngĩ. Okorwo ndũkũhũra ũgakũndehera kĩndũ haha. Ine mũrĩa mũrahũra. Hena mwĩguoya. Ngai amũrathime. Grace Wangoi nĩ atũhe 2,200 mwathani anenehe. Kumania na hau twĩna special guest arĩa mekwambĩrwo nĩ Johnson Gogodi. Okorwo eho. Wow, thank you. Takĩnjĩkĩra tharuti. Thank you. Nĩ atũhe 2,500 Ngai harĩ arĩa mũrathime. God bless you. Cecilia Wanjĩra 3,600 Ngai akũrathime. Kwina Joseph Wanyingi eko guest tafadhali ndagwita bangera-ini haha. Joseph Wanyingi, Amos Mugambi, Joseph Wawero, Nancy Wamuyo na Leonard Githunga na Moses Muthoi na Simon Kariuki. Nĩ weigua mathaa matire mwena witũ. I need 8 people here. 7. The others, thank you. Asanti Joseph Wawero 1,000 Ngai amũrathime. Amos Mugambi 1,000 Ngai amũrathime. Samson Kariuki 3,000 God bless you. Githunga 1,000 God bless you. Officers Ablos na Jane God bless them. We simati muda wako wai. Bwana asifiwe. Akipita le simati. Ora na kuthutho mekio. Ahana atia. Ndale kuo. Muhurire irohe no rautuke smart. God bless you. Ato he 2,000 God bless you. Ati oni ariganirwo abo thioke haria. Soke haria na heo bahasha. Arauga ne guest na ni ariganirwo. Tafadhali ni heo bahasha. Na tuongerere mbeca nyingi. Githe tiguo. Twarikania hau ciana ciothe cia brigade cirugame haha. Na marare na kareko marare nako na angikorwo wi hau na mwana waku mucii kana thukuru na we wa brigade hata wewe simama kwa hiyo line. Tumeambiwa leo kigongona no nginya uririre kigongona. Handira mwana waku kindu through this tafadhali. Wow, you are the guest Moses Muthoi 2,000 God bless you. Ngogire ato mashigana. God bless you so much.
na gari si ni kweli awe yaku ni hari yawe wale cigana regio ngai akorathime andame na gari ni mathira othe ni twihurire irohi ni ndo wa support ciana ici cito na ni maruta wira munene muno wa guthambia ngari gutire ngari hari anja itari theru na niyo matha we simamia elda kuja osha gari haraka Peterson urakihitha kirathimo niki ni athambirio ngari na 500 ngai witu agwikia wega na wathie guthambirio ngari nduthiaga complain urutaga mbeca iria wetio God bless you hena mundu ungi wina ngari twahingiriria mundu uri ungienda kugia na ngari Sunday wengi muthenya ucio ungi agathambirio ni oke number 1 ni oke hayuko hamutaki baraka chemani kanitha kune alega irathimo reke maiganire ngai mutikwenda kurathimwo mwathani ne muona andu aku matira kurathimo okay tumai na mpesa na ngai akurathime na ugie na ngari nene twikirire hau account number mwandike brigade wa uka haha yaku nereko uka mahaha twina no munene nini ngai akurathime ne guka na kurihira Sunday school mwathani ngai agwikega tumuhurire rohe auga yake ni ya mere na ni etereire kurathimwo githe tiguo thengio muno athuri othe ni moke wow mama thank you athuri othe me mwena uyu na mwena uyu moke no we yaku ambe unyonie ya ngari maita meri ino yoka ni undu wa athuri ano nginya turore ye thiko ici ire ndorera thiko ici ndirenda ngai akurathime chairman ni gutuhe 500 God bless you nyonia cia ngari negera cia ngari thank you mom ngai agwike wega wow thank you so much Mrs Elda ngai akurathime ngiri imwe ngai agwike wega athuri othe riu ni haha ni hinda riao kimaniro kianjiriria riu tondu nyokiregire gukira ambiriria athuri haha kama wewe ni mzee amuka na mzee ni mzee kijana vijana nani wakuje hapa na mutikareti athuri aitu down ndikorora kindu ukokihandaga mbego no korwo we smart ukongerera aba unegere mangi metho negire gukira ndagwita no ine ngugwitite rugama haria wikire mpesa na tondu we smart ri ongeza kitu kwanza leta hii simama pale wewe smart muno we smart ngai akurathime ndio ngiokongerera uka na thuriria na monyonie we nduri na tai no muthi ni Sunday rugama hau nyongerere 5 nyongerera meri uka simama hapa wewe uniongezee kama hauna tai unaniongezea kama hauna tai siangalii pesa lakini kama hauna tai ona wanatoroka weka ngai amurathime ndadi witu na nduri na tai ndukihe meri thank you uka nduri na tai baba itu tahe 100 mangi meri ni kwaga tai atia Diuma theru ngai maito witu ekuo maito wayo ekuo wow God bless you maito wayo ekuo auga tai ate yuma na giko chairman kwoguo ni hau ndi uri ogwika wathani agocwo baba itu ni atuhe 500 ni undu wa kwaga tai muhurire irohe na ni ngwenda kuona maito wa muthuri ucio egoko ndakionanie chairman ni waigua atumia elders ni mwaigua mugikona muthuri ndai na tai uria mwene twi hamwe we rehe mbeca cia tai nyinyi wawili niwe ndireta igarehe mbia cia tai wewe wa kanitha na niyo tai ni ikiragwo kanitha niletee mkiwa na neighbor yako nyinyi watatu hamuna tai namaliza leteni pesa ya tai tafadhali na atumia tafadhali tuheage athuri tu tai Sunday twi hamwe na kule mundu uma na t-shirt haha na niora na kwendaga arihe tai na arihe t-shirt na arihe ciothe ngai akurathime God bless you githaiga ngai agwike wega ni undu wa kugia na tai next time fa tai Mungu akubariki wamama wote penye huko simama hapa
atumia othe hari amuri atumia atia kwioha tafadhali atumia ni meyohaga haiya Ngai aya ni mathamire mambiririo ni Faith wa Bogo wambirire haha simama hapa yani munarora na fiu mutenda guka ni ciana cianyu hapo tuge gwikira moki othe atumia othe marugame haha nokora wewe muthuri ikarathi okora wewe mutumia rugama ona wewe watu hizi nduri mutumia haiya ni munarora atumia ciana aria mendete ciana cianyu nituige hau nigetha muone wewe rora tu angalia mama amesimama umuulize kwa nini hakusimama thank you tutirarora kindu atumia muri aratakwa na ndi mutumia ta inyu nigo mufefa inyue nigo mufefa nakora we smart ndigukuria yes okora we smart thank you reke tuihore nginya thutha turathime ciana citu tuihore nginya thutha whatever you have no yonganirio na yoneke brigade magie na ki na kwaya ndire ndiramona haha surely atumia oria ngatha angioneka no hihi aya ni atumia aria ngatha amuthogora wao ni ukirite tuthi na mbere oganisha naguo thaka ni watuhu ende mutumia mwetigeri niwe ngatha aboroga mewe wina miwani tanie nyongerera kindu ukamuthomso mundu na miwani tani ndagakuhiriria haha niwe ngatha kuna toikia nyongerera kanyamu ngai akurathime God bless you mutumia oria ngatha angioneka no hihi amuthagara wake ni ukirite alo irianaru thogane cia